Kũringana na mũingĩ wa Ndũnyũ Njerũ, marakara marakireirie thutha wao gwĩkwa kũrarĩ na njama ya kwĩrwo arĩa maraikĩtio ngono kũrekererio, na hau nĩho ngahĩha ciratumũkire na mũcũngĩrĩra mũingĩ ũracina ngari ya borithi na ceceni ya borithi ya Ndũnyũ Njerũ. Ira nĩ kũrokire andũ maranyitwo, andũ ana mararĩ na wĩici wa ng'ombe, na hĩndĩ ĩrĩa maranyitirwo andũ nĩ maramenye ripoti iyo na maroka andũ nĩ maragihanire ta mahaicia tempa tondũ nĩ marendaga kũgeithia andũ acio. Rĩrĩa kũratukire thigari nĩ marageririe kwanjia kũruta ngari iyo ya aici acio arĩa marahũthagĩra KBX mamĩrute nĩgetha mathiĩ, na nĩho andũ mararũrũnganire maranjia kuga mbu aici nĩ kũrekio marekio, na nĩho mũndũ ũmwe arahũrirwo rithathi ya nda na aragĩtwarwo thibitarĩ kũrĩa kwa Ng'othi na nĩ aragĩthondekwo. Gĩko kĩu kĩrekĩkire kĩa hwaĩ nĩ macokia andũ mararakara kũracinwo kinya gũkũ borithi nĩ yothe nĩ thiru. Mũcemanio-inĩ ũrĩa ũtabanirio ũmũthĩ mũingĩ nĩ ũkĩrĩire maabitha a borithi mwena ũcio makiuga nĩ makoretwo makĩgia mũingĩ na kũrekereria ekwĩrwo wa wĩici wa mahiũ hĩndĩ ciothe manyitwo, na ũguo makĩenda gwĩkwo ũgarũrũku wa naihenya wa maabitha othe a borithi ceceni-inĩ ya Ndũnyũ Njerũ. Ũtukũ nĩ aratwarirwo thieta gĩthaa gĩa thaa 4, rũcinĩ nĩ tuma kuo, condition yake ĩ sawa, no nĩ arabatara kũheo thakame. Atongoria a makanitha ona kũhana ũguo nĩ makũmithĩtie ũhoro ũcio, na oho makĩenda mũingĩ ũthikĩrĩrio, gũkũ makĩranĩra gũtabania mũcemanio nĩguo nguo cia borithi iria cireirwo kuma ceceni-inĩ ĩyo cicokio. Na nĩ kũrarĩ na fununu icio ciate nĩ harĩ mbeca iretĩtio nĩgetha andũ acio marekererio, na magagĩtia andũ mũno nginya kũrĩa injinia. Rĩu koguo andũ mararĩ na machungu, nĩkĩo ũronire nginya andũ a injinia tondũ mokĩte gũkũ tondũ nĩ maiyĩtwo nĩ mũndũ ũcio, na nyitwo akinyagio borithi nĩ oĩkaine akarekio. Komanda wa borithi kaunti-inĩ ya Nyandarua Stella Cherono augĩte nĩ magwĩka ũrĩa mangĩhota gwĩka ũthuthuria mũkinyanĩru na mateithĩrĩrie mũndũrũme ũrĩa ũrarathirwo, na oho akoria mũingĩ kũrũmagĩrĩra mũtaratara mwega rĩrĩa marĩ na mateta megiĩ mĩtugo ya maabitha a borithi. Tusichome police station ama nyumba zingine kwa sababu hizi ni mbinu ya kupitisha information. Ukiona usaidiwi hapa chini, unasonga next. Nataka kupata ripoti ya huyo kijana, ikiwezekana nijue anaendeleaje, so that hata na mimi nifanye nini, nipeane hiyo ripoti juu tuone hatutakosa msaada, hatuwezi kosa msaada. Hathara ĩrĩa ĩraumanire na mũrũrũngano wa hwaĩ yaya gũtubia mĩhang'o ya ũgitĩri na njĩra nene gũkũ Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu, kamanda wa borithi gũkũ thĩinĩ wa itũra rĩa Nyandarua Stella Cherono akĩũria mũingĩ kũgĩa na njĩra ciĩgwete cia gũkorwo makĩmenyithia maabitha a borithi rĩrĩa wĩkinaĩ wahanĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma Ndũnyũ Njerũ Kĩnangobu kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.